wigito megate wabiririe kurio kahora coke woe tumananathi wigirira hau metha iguru woe tumacungwa wigirira hau iguru coke woe tumayo tuige hau uguo mbere nigetha ungicoka wikie mai kana wikie maguru maku mai-ini uguo noguo ndae kuhe idea irio gwika nigetha mathaa maya matatu tutwarane na ithu na ndigũkũmboa nĩ tondũ nĩngũharĩrĩirie ndungata cia Ngai nĩngũharĩrĩirie rwĩmbo rwega uguo mathaa maya matatu nĩ ũkũnyotoka kiugo kĩa Ngai na oho nĩ ũkũnyotoka rwĩmbo thĩinĩ wa tabarĩra ĩno Ngai kũnyita ũgeni hamwe na timu yakwa yothe tuoka haha tũthathagie rĩtwa rĩa Jehova nawe wĩ kũrĩa ũrĩa ũnyandĩkĩre message kwĩ namba ya 21182 ona arĩa me kũrĩa Kameme TV Kenya page ya Martin Janet haguothe kama nyita ũgeni thĩinĩ wa page ni ĩrĩa Martin wa Janet akoragwo arĩ ũmwe nĩ yake ĩtagwo Martin Janet HSC kũu no ũkorwo ũgĩtũbuata oho kũrĩa page ni ya Kameme TV Kenya kũu guothe no ũkorwo ũgĩtũbuata kũrĩa YouTube ya Kameme TV Kenya ona kũu guothe nĩ ũndũ wa andũ arĩa makoragwo magĩtũrora nja ya bũrũri ona megũkũ gwitũ ngakĩmera karibuni arĩa maingĩrire ndege magĩthiĩ gũtwethera mabũrũri matiganĩte na nĩ aitũ tũkamanyita haha nĩ tondũ kwanja mũno nĩ makenaga rĩrĩa twoka haha tũkaina nyĩmbo iria me gũkũ maiguaga ikĩmaka makaigua nĩma me harĩa magĩrĩire makaigua nyĩmbo icio ikĩhũrwo live na makaigua nĩma music ĩyo nĩ ĩrĩa maitũ witũ akũinagĩra nĩ ĩrĩa baba wanyu akũinagĩra nĩ ĩrĩa wainaga wĩ kesha nĩ ĩrĩa wainaga wĩ kanitha ũkaigua wĩiganĩire na ithuĩ tũgagũtwara wega ũkaigua wĩ mũririkane niĩ ndakwĩra oro rĩngĩ njĩtagwo Martin wa Janet mũtwarithia wa tabarĩra ĩno nginya ciĩhande harĩa thaa mũgwanja na ndinagĩũkorwo wingĩrĩ na timu yothe haha na mbere ya timu gũkorwo magĩka introduction no kũririkania ndinagĩũka ũguo moko matheri thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno kana thĩinĩ wa Kameme TV thĩinĩ wa Kĩgoco Live ndĩna 300,000 oho kwĩna bonathi andũ 30 o mũndũ 30 no kũgeria mũnyaka ũyũ thĩinĩ wa baby number ya 919155 thĩinĩ wa baby number ĩno ĩgũka thĩinĩ wa screen-inĩ yaku ya 919155 account wandĩke Kameme ũtũme ciringi 99 watũma ciringi 99 wagakuoya mũnyaka wa ciringi 300 kana ũrĩe mũnyaka wa bonathi andũ 30 o mũndũ 30 na ngwĩraga haha ũkĩgeria mũnyaka ũyũ ũkĩmenyaga onanie Martin wa Janet ndingĩmenya nũ kũrĩa ona ndingĩmenya nũ ngũnengera ũguo we wĩ hau ũguo we nĩ ũkũgĩra mũkahũra ũyũ kana we nĩ ũkũgĩra mũnyaka na ũkũgĩra mũnyaka waikia maita maingĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Kĩgoco Live nginya ciĩhande harĩa thaa mũgwanja rĩu gakenyita ũgeni Pastor Tito wa Bethi hamwe na ithuĩ na ngakĩona nĩ harĩrĩirie mũno nĩgetha agĩtwĩre wiki yake ĩkoretwo ĩhana atĩa Pastor Tito wa Bethi Yes Martin Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega nĩ wega Ngai nĩ atũgomithania oro rĩngĩ nĩgetha tũmũgoce na wiki ng'ima o ta ũrĩa ndoiga nĩ andũ aingĩ mũno mangĩenda kuona mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo ma na mũno reke ngũcokerie kĩrĩa gĩgũtũma ngene nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mweri ĩmwe mweri ĩmwe mweri wa March nĩ mweri wetatũ ũguo nĩ kuga nĩ twambĩrĩrie mweri wetatũ nĩ twawajia February ndĩakĩrĩkĩrĩra na kwĩ mũndũ ma February arĩ na mĩbango mĩnene mũno na ndanakinya ona kwĩ mũndũ ũngĩ January arĩ na mĩbango mĩnene mũno nĩguo rĩu ona kwĩna ũngĩ ũbangĩte mũno March maũndũ maingĩ mũno no Ngai ta makanio ende gũtũbara mweri ũyũ no Ngai ũcio nĩwe twoka kũgathĩrĩria ũcio wĩna hitho ĩyo ũcio twĩna wĩtĩkio atĩ mweri wa March kana mweri wa 3 nĩ tũkuona na tũrĩkie mweri wa 4 nĩ tũkũrĩkia mweri wa 5 nĩ tũkũrĩkia ona mweri wa 6 nĩ tũkũrĩkia ona mweri wa 7 na mweri wa 8 na mweri wa 9 na wa 10 na wa 11 tũgoka kuga Merry Christmas na tuge Happy New Year nĩ tondũ Ngai nĩ egũtũtongoria na nĩ tũgũkinya karibu sana asante sana gũcokeria ngatho mũno ona nĩ tondũ wa gwĩtũma tabarĩra ĩno ningĩ ĩgĩtũme ĩkinyanĩre ona mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nawe nĩ ũngĩtĩrire twage kuona mũthenya wa mweri ĩmwe na tondũ Ngai nĩ akũhotithirie twĩhaha nĩgetha tuge Ngai nĩ agĩrire mahinda mothe na Martin reke ngwĩre ndĩracokire kũmenya mũrata nĩ mũndũ wa bata mũno mũrata nĩ mũndũ wa bata mũno ndĩmacokerie ngatho mũno nĩ tondũ wa mũthenya wa mweri 24 warĩ mũthenya wa Saturday
Nĩ twatura tugĩte kũhingũra kĩgongona na mũthenya nĩ wakinyira tũkĩhingũra kĩgongona kĩrĩa gĩatongoririo nĩ Bishop Hosea kũrĩa Car West na mũgathe Archbishop Enoch wa kuma kũrĩa Makuyu. Igongona rĩkorwo rĩ rĩega mũno. Njokerie ngatho arĩa othe twarĩ nao mũthenya ũcio, ndĩmere Ngai witũ aromwĩka wega na kanitha rĩu nĩ twanjĩrĩirie harĩa Car West. Ũngĩũka mũthenya wa Sunday kĩgongona tũrĩanjagia thaa 2 tũkarĩkĩrĩria thaa 7 nĩ tondũ wa gũtungata Ngai. Mwathani arogocwo. Ndĩmũnyite ũgeni mũthenya wa Sunday kuma thaa 2 kinya thaa 7 harĩa Car West. No ngĩenda kũmenya wega direction ngũkũhe namba nĩgetha ũke wĩrĩre kanitha harĩa ũrĩ. No ngĩenda tũtungatage nawe wĩ karibu mũno. Namba yakwa nĩ 0720 770 851 0720 770 851. Joke njuge atĩrĩrĩ Martin, Ayubu 17 ĩkuga ũũ, kĩheo no gĩgũtware kũraihu mũno, kĩheo no gĩtũme wambatĩre mũno, no nĩ atĩrĩrĩ, ũngĩriganĩrwo Martin nĩ arata aku ũmanyarare, ũngĩriganĩrwo nĩ arĩa mwanakinyũkania nao manyarare, Ngai aroiga atĩrĩrĩ kamũhari kau atĩ nĩ agatũma ciana ciaku ciũre maitho. Ngai aroga gũkinyanĩria ũkinyarara mũrata, Ngai agatũma ciana ciaku na ticio cina thĩna nĩwe. Koguo nĩ wega kũmenyerera ũrata waku, nĩ tondũ kĩheo nĩkĩo gĩtwaraga mũndũ kũnene, kĩheo nĩkĩo gĩtũmaga ũkinyanĩre. Menyerera gũkagwatia ciana ciaku ng'ũki. Ngai atũiguĩre tha. Njoke heane ngeithi cia kũrĩa Nyahururu Samata nĩkuo twatinda mathiko na Apostle Job nĩ tondũ wa kanitha wa kũrĩa Full Gospel ya Free Area tũgũtwarĩte Bwana Gathogo kumagaria mũciari wake arĩa othe twatinda no kũrĩa Samata. Ngai witũ amwĩke wega na mũrathime nĩ tondũ wa gũkũnyitĩrĩra njamba ĩyo. Amen. Asante. Thank you. Student umuthi twinake nĩ tondũ rĩrĩa hopu andũ me mid-term rĩu ga student umuthi nĩ goka haha nigetha kega gatie. Kohana ate my sister. Karibu sana mageithia hare no geithia rĩo the students era mukoretwo na kũrĩa kirathi. Asante sana. Yes. Ngabia niko pia murare nito akamwe TV. Akenda gucokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya mwega. Yes. Nĩ ũndũ wa mweri mweru mwega. Nĩguo. Yatũmĩte tuone tũgũcokeria ngatho. Wa gatatũ nĩ kũgeithia mom na dad, family itũ harĩ Jeremia Njoroge no ũkorwo gĩtũmenyithia mĩtambo ĩhana atĩa. Mũndũ wĩtwo John na metheretie no matembire ihenya magetheire kĩrĩma gĩaku nayo kĩara ũkamwarie ũthingu waku no theru Ngai ũciumbaga takuo na nĩwe Ngai wĩgire ndũkanyuanĩra na ndwĩra nĩmehia matũmire wĩikũrũkie mwaki Sodomu gũgĩcinwo guothe gũgĩthira Mũrungu ndawa ya gũtũra ngũkenagie ndikanarie tathĩ ndikanoige tayo tũnine hamwe erire Musa mũkĩambatania na andũ aya mena mehia mũkĩmaũrĩra njĩra-inĩ gũtirĩ ono mũgĩkinya mũndũ ahotaga atĩa gũtara